ngoretwo ngĩgwetha. Ndakena onani nĩ gũkũigua rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Yes. Hamwe na athikĩrĩria aitũ na nĩ ndakĩigua oiga atĩ tũrĩ andũ a kwĩyũmĩrĩria. Andũ no nginya meyũmĩrĩrie. Na kwaga gũkua ngoro. Nĩ. Hau nĩho tũrĩ. Actually reke twambĩrĩrie hau tondũ ithabu rĩu niĩ. Reke twambĩrĩrie hau tondũ tũronire ũhithũkĩirwo rũcinĩ rwa tene wĩra nyũmba ũkoretwo kana tuge biacara ũkoretwo wĩnayo na ĩracokera hithũkĩrwo rũcinĩ. Actually hithũkĩirwo mathaa ma ũtukũ rũcinĩ gwĩkinya nĩ yamomoretwo. Ta tũtarĩrie kĩũndũ gĩkĩ gĩothe ũrĩa kĩhanaga. Gatonye ti rĩa mbere kũhithũkĩrwo twambe njuge ũguo tondũ ngwĩciria no ũrakĩririkana njĩrĩga gũkorwo nyũmba rũkĩo nĩndĩrakoretwo gĩcagi gwakwa kũrĩa Kĩvikũ, itũra rĩa Kĩvikũ. Okay. Mwena wa Wangigĩ 11 cia rũcinĩ. Yes. Mũiria njũkĩrĩte ũguo ngaigua inegene ngĩũria nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere gũcũthĩrĩria ndirica mbirarũ harĩa hakuhĩ makĩria ma andũ 500 maihũrĩte barabara, angĩ magoka marigicĩirie nyũmba makuĩte indo ciothe cia mbara. Nĩguo ndaigaga ona Osama ndagĩcaragio na njĩra ĩyo ona rĩrĩa arĩ gwĩcario nĩ Amerika. Ngĩũka ngĩgĩkorwo hĩndĩ ĩyo nyũmba ĩgĩtonywo gũkĩihũrwo nginya gwa ciana ciakwa kũu gũthiĩ gũkũ nginya gwa ciana ciakwa kairĩtu gũtonyagwo nĩ arũme kũu atĩ nĩ indo maracaria. No hĩndĩ ĩyo magĩũkĩte gũcaria kaũndũ mangĩona, meciragia gũkũ nĩ kũrĩ kũndũ magĩkĩona hihi maũndũ maratathi kana mahithe. Hĩndĩ ĩyo makĩnjaragĩria macira marĩa mangĩenda kũnjigĩrĩra. Okay. Magĩthĩnania mũno makiuma haha tũmadwarĩte na Nairobi na nyamũ iragambaga mbũri ikĩgambaga hotha gwĩciria nĩ mũici wagĩrwo. No ndagĩka ya mũthia rĩu magĩthiĩ kũrĩa magĩtuta kũu magĩcaria maratathi makĩaga kĩndũ gĩa gwĩkĩra. Okay. Nĩkĩo wonire mũthenya ũcio rĩu makĩaga ũrĩa mekũnjigĩrĩra makĩndekereria. No nĩ magĩcokire gũgĩthiĩ gwĩtunga macira mangĩ maingĩ magora mekuga macaragia ũndũ wa kuga wa Kiambu. Okay. Na kũrĩa Kiambu nĩ marageretie gũthĩnia mũno kũrĩa thĩinĩ wa wabici makĩgeria kũtũigĩrĩra maũndũ, kũgeria gũkwamithia mawĩra. Ndathondeka system ya kũrogota mbeca icio uiguaga ndathondekire tũkahonokia mbeca nyingĩ mũno, magoka kũgeria kũmĩthũkia nĩgetha tũtikahote kũrogota mbeca cia kũrutithia wĩra tondũ nĩ thirikari yakwa materenda. Rĩu maũndũ mau mothe magĩka ndagĩka ya mũthia nĩkĩo ũragĩcokaga ũgakĩigua no gũkĩrĩ cira macokire magĩtwara kũrĩa wa Maheni. Na tũtigũkĩwarĩrĩria mũno tondũ ũrĩ igoti-inĩ no gũkĩigĩrĩrwo macaria kĩrĩa megũkiuga makiuga atĩ anga kwĩ mawĩra hĩndĩ ndarĩ seneta mwaka wa 2017 ũmũthĩ nĩ 2026. Wahota gwĩciria matiarĩ gũkũ Kenya hĩndĩ ĩyo. Okay. Na makĩrĩ o gũkorwo hakĩrĩ ũndũ wa ma nĩ mangĩaugire hĩndĩ ĩyo gwakiuga atĩ ndĩ mũkamĩtĩ wa kamĩtĩ ĩrĩa ĩroraga barabara nĩ kũrĩ kambuni atĩ ciarutĩte wĩra kũndũ na mbunge ndĩgĩkoragwo ya gwaka barabara. Mbunge ĩrutaga wĩra wa gũthondeka mawatho ta marĩa waiguaga ngĩkiuga ndangĩthondekithagia ndĩ kũu. Yes. No rĩu ũhoro wa ma nĩ atĩ magĩcaragia maũndũ ma kũnjigĩrĩra nĩgetha macoke makorwo makĩra andũ ũrĩa megũthũkĩria rĩtwa kugaga atĩ anga mabeca maingĩ na nginya ciana ciakwa. Rĩu gũkũ mokire magĩkua nginya taitũ ya harĩa njiarĩirwo mũciĩ gwakwa. Nĩ makuire taitũ? Gataitũ ka harĩa niĩ njiarĩirwo, harĩa thigira wa mami ũrĩ, harĩa thigira wakwa ũrĩ, ona wa maitũ tondũ nake aciarĩtwo gũkũ na ciana citũ. Magĩkua tũtaitũ nginya certificate cia ciana cia thukuru. Nĩ rĩu wona makĩona kũrĩa nĩkĩo akĩigua makiuga atĩ nginya twa kaunti twa mwana twa ciakwa yaũ magĩthiĩ gũkĩhinga makiuga atĩ he maũndũ maracaria. No mwerekera nĩ atĩ nĩgetha makorwo matũhingĩire atĩ ona ũngĩona thĩna kana tũgĩthiĩ hĩndĩ tũrorete hĩndĩ ya campaign ndũngĩona ona ciringi oro nĩmwe ya gũthiĩ kwĩrutĩra wĩtetere kana ũhũthĩre mahũthĩro-inĩ maku. Okay. Na njĩra hũthũ nĩ gũkĩnyamaria andũ no tũgĩũke haha wanjũria rĩu haha gũgĩkorwo tukũ kũrĩa mawĩra-inĩ. Oh yes.
nderire muingi hindi yo ndathi hau muthenya ucio rucini na no gugicokera ro ringi tono ni kuri andu matakiguire hihi andu igire handu hau ndokite gukorwo kana hau ndutagira wira no ndihetire hihi handu ha history yakwa ya muturire tondu ni handu njikarite miaka 40 gatonyi kuma ndi mwanake munini. Yes. Maito tondu ni gwite ngigo maita maingi maito ari single mother na ndikiri mwana wake wa irigithathi ciana ithathatu. Riu endagia cai na mandathi hau industry area. Okay. Tukioski tutu tunini tutu twa maratathi na mareve. Riu hau ni ho ndambiriirie ndaima thukuru gukendagia mandathi na keke no uria mwana kiumaga ugathi ukehangia ngeja kwihangia miako-ini kuria kungi ngakiraga mwana ucio ungi wa guthii mwena wa guku gwitagwo South B na Nairobi West tondu nagia industry area hau niho ndathire ngikionera hau kiharo giki kwa hindi yo kiari mahuti na rui. Okay. Ngianjiririo kahora ndathukuma kuria ngoka ngathie ngathondeka ngagura rori ya mahiga ngaita ngicoka ngigitwara kuria kwa ndware rui ndarikia gutheria ngihoya lease. Okay. Ngiheo lease na ngikianjia guthondeka na wira wa guthambia ngari ngithambia ngari o ngagura rori ya mahiga ngongerera rori ya mahiga ngongerera thutha wa uguo ni twikinya hindi ya kwendia ngari ngiruta kwendia ngari wikiendagia ngari hau ngoro kahora ndakioka tumaundu tunini twa miako ngithie miako-ini riu hau niho uria wiguaga iragira ruku-ini kaya kuigana hau niho ndambiriirie maundu makwa mothe na niho maturaga. Okay. Riu hau ni ta museum yakwa ya uria mundu eroraga na gicicio gia kuria Ngai akurutite na haria gukinyitie na ni handu hakiri na lisi ona itari rathira tondu rahetwo lisi ya miaka 90. Okay. Ni handu he history nene muno tondu hau gatonye nginya rithathi ndanaikirio ngienda kuingatwo o miaka ya tene we ngienda kuingatwo tondu ni handu andu makionaga hi no hakorwo hega hari thung'ung'u iria cikiri na wiyathi na mena hinya. Riu muthenya uyu ndagikorwo kwabangirwo tuku o utuko ucio ni kwambite gukabangwo mbere-ini na ngirwo. Okay. Ndakirwo ngigikioya marua makwa mothe tondu ni ndiramenya no ndiragicario ni atetire ngigithie igoti-ini tondu kaba gugithie haria hakiri na igoti-ini makitukenengerwo kutunda ngigithie gigitwarwo kuri andu aya marakiuga ati ni andu areru no ti matikiri andu areru atheri magicoka magitua kutunda ndiugaga undu kuma ikibanga gwokirwo ni thigari ta 1,200 niguo kwahianaga na cikire oho mbica-ini ngwiciria na video iria ciragithiaga na mbere na andu a mohoro ni makionire gwokirwo ni ta thigari 1,200 makuite mĩcinga yarĩraga kũu ona uge ni mbara ya thĩ ya gatatũ yatuthuka mahũrĩte rithathi nyingĩ kũu ũguo magĩgĩũka na ivoi na andũ na matinga maya ma kũmomora magĩkĩarũka wĩra kũmomora kũhũra kũgũithia andũ matikahenio atĩ nĩ kweheria mũndũ atĩ harĩa arĩ etĩra wĩtagwo eviction nĩ kwananga nĩ kũnina mũndũ. Okay. Nĩ gũkorwo bangĩire mũndũ atĩ ũrĩa ũkũmũtihia no mwĩke maũndũ moru ndakanokĩre rĩngĩ tondu riu wira wakĩhũrirwo makĩhũra indo ciothe macini cia wĩra ikahũrwo igatuĩka umbuthĩ. Okay. Ngari no akĩonire ngari yoyagwo igũrũ ĩkagũithĩrio ngari ĩrĩa ĩngĩ ona yakwa niĩ mwenyewe ĩrĩa ndwaraga mũndũ nĩakĩrĩ ngari ya kaunti ĩrĩa mũndũ akĩheagwo nĩ kaunti wagĩthurwo gavana. Yes. Gakwa riu niĩ karĩa thiaga nako nĩ karĩa wonaga kairũ handũ kaigĩrĩirwo nyũmba ngari yona kaigĩrĩirwo nyũmba ĩyo ĩyo nĩyo yakwa ona yakĩhũrwo ndakĩhũrirwo na kaigĩrĩrwo kĩrĩa na ndĩtaga kĩhũrwo na gĩciko kĩa excavator mwena ũmwe ĩno ĩngĩ wonaga nayo ĩyo yatonyete handũ ĩkahihinya nĩ yagĩthirire biũ nayo ĩyo mũtumia wakwa nĩyo ngari yake ngari ĩyo ĩ history yayo tondu ndamĩgũrĩte na rũni ndĩ senator ya ciana na family. Yes.
leo muthenya ucio makiinukite nä kå inå mainukä tio na niä ngä gä å ka pole pole rä u o harä a matigä te ngari tondå ä kä rå gamaga rä rä u yamomondeirwo hau nayo na cia customer na cia andå arä a angä rä a magä å kaga gå kå rehe maå ndå ma wä ra tondå må tumia nä arakä rutaga wä ra hau å guo mena arä angä wa gå thambia mä geka hau å guo mä geka ya customer kä ndå mä geka ta 5,000 ä kä memendå ä rä a ä ngä gä kä rwo kä rä a gä kuo rä u no gå gä thå kia na njä ra nguhä magä thå kagia na magä coka magä thä nia andå aingä må no handå hau nä ndarä na mwako ndakä te handå hakendagio nä andå aya mendagia makoragwo tå biacara tå nini nä kwarä andå a M-Pesa må ndå akamå kawa andå a kwendia tå marä mwana anake mendagia speaker na angä mathondekaga andå aingä mä themba mä ingä tå nyåthi maå ndå ta mau å guo na anake aya makiendagia indo ici barabara he handå hena container hau å guo harä a mokaga gå kä gä ra indo ciao magathi kwendia na magetiga makĩrĩha othe ciothe cigũka cikĩbunjwo na ikĩharaganio ciothe nĩ gĩkĩrwo marori gĩthiĩ gũitwo kĩmera koguo gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe mũratharire gatonya gũtiarĩ atĩ nĩ kweheria mũndũ atĩ ũke atĩ ũtharie nĩgetha mũndũ ũke nĩ kwarĩ kwananga tondũ rĩu kuma thaa 7 cia ũtukũ nginya rũcinĩ gũkĩe wĩra wa tũragita na twarehetwo tũragita tũtatũ nĩ kũhũra na kũkanyanga na gũkanyanga na gũthũkia nĩgetha matigatige kĩndũ ũngĩyoera ĩgatonye nduonire atĩ rori ĩroyo rori tiva ĩkaigĩrĩrwo ngari igũrũ nĩndonire rori ĩyo ĩtungumanĩtio na kũu kirori kira niä njĩkaga nakĩo campaign gwakinya hĩndĩ ya campaign kĩraihu kĩ hau kĩrĩa mũndũ ekĩra maspika make kĩoyagwo na igũrũ kĩoirwo na igũrũ gĩkĩgaragario gĩgacoka gĩgatũragwo rĩu na mĩthece ya excavator mwena gĩgĩthecathecagwo nĩgetha ona iria ciĩ thĩinĩ ndũgakore kĩndũ kũrĩa rĩu anake aya mokaga kwendia tũindo twao arĩa mokaga kũiga kũu arĩa marĩ container yaringagwo yaciaringwo mĩrango ciambata igũrũ igacoka gioko gĩa container gĩa excavator gaikio thĩinĩ nĩgetha cikio na nja nĩgetha rĩu ũkiuga nĩ gũkĩa thigari iria ciothe ciĩ hau maiye makue na nĩguo mekire makuire indo nyingĩ mũno thigari makĩiya nĩ marĩ na marori mekĩraga marori-inĩ na hĩndĩ ĩyo nĩ mahũrire andũ mahũra marithathirwo na andũ arĩa maigua makĩrĩ kũrĩa hũgũrũ kũndũ kũraya na nĩ ũtukũ tondũ gatonya ngũrie korwo nĩ mũndũ ũroka gũkwĩra atĩ ena haki atĩ wa matangi haha nĩ tũrenda wehere haha rĩ nĩkĩ gĩkũgiria akwandĩkĩre marũa na onanie marũa mandĩkĩtwo wa matangi tondũ onawe ũkĩrĩ mũikari wa Nairobi ona nĩ ũkĩrutaga wĩra kũu nĩ mĩaka ĩrĩa wanagera hau ũgakora wĩra ũcio hau rĩ mĩaka 40 years moigaga atĩ nĩ mandĩkĩte marũa o kabere nĩ maheni mao no ningĩ ona ũngĩrora marũa wega mũndũ akiuga nĩ andĩkĩte marũa ndũĩ marũa nĩ magĩthomekaga na nĩ ũgũkĩmona wone mandĩkĩirwo ũũ biacara githĩ ndĩkĩrĩ marĩtwa mayo ũrĩa ĩtagwo na mwene biacara hatiarĩ marũa kĩrĩa mekĩte tondũ nĩ mũbango wa gĩciaca ũrĩa wĩigure ndaiga ũcio ti ũhoro atĩ wa gũtuĩka atĩ he kĩndũ hatirĩ kĩndũ kĩrakwo hau nĩ maheni wa mbere no ngenda gwaka niĩ ndĩna list ya handũ hau na nĩ handũ tũtũrĩte na ti kuga atĩ ũngĩrwo wehere handũ ona gũtuĩke nĩ hekweherwo ũreherwo marũa ũkĩone hena gĩtũmi rĩ nĩ ũkwĩrana tondũ ndĩna list yanyu na nĩ mũrĩhagwo rĩ nĩ tũgũgĩthama tũgathama hinda rĩrĩ thutha wa thikũ ici rĩu take ngũria atĩrĩrĩ gatonye ngari ĩthiaga na magũrũ mana ngari ya mũndũ ũinũkire amĩtiga hau Prado rĩ ĩyorio kĩ ona ũngĩtuĩka nĩ ũgũtharia githĩ ndũgũka na breakdown ũgucie ngari ũmĩge mwena ũrĩa ũngĩ ũtharie ũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ ũgucie rĩngĩ kũhũra ngari 10 mũthenya ũmwe ngari 10 ciene na marori na kĩ ciothe na kũng'aũrania na gwĩka atĩa na gũtuthũra container cia anake arĩa mendagia maũndũ ma garage na andũ a marĩ makĩgucagia indo icio cigĩkĩragwo marori maiye githĩ ti kwananga nĩgetha no rĩu mũndũ ũrĩa warĩ target kana mũndũ ũrĩa waroretwo nĩ niĩ ona ti kĩharo ona ti container nĩ Kĩmani wa Matangi nĩwe wacaragio
nĩ mũbango bangĩtwo nĩ o group wenjega actually nĩguo ngwenda mbere group ya Jumbe nĩguo ngwenda kũria hasa tondũ nĩ waigire nĩ mbara ya gĩsiasa no ũrakũhũra mbara ya gĩsiasa na angĩgĩkorwo agĩkũria kĩ nĩ ateti wa mbere Gatonye ndikugira atĩ haha nĩ thirikari njugĩte maita maingĩ ndiendetwo aca nĩ gũkinya handũ kamenwo ũngĩrũgama na ũhoro wa ma na korwo wĩna mũrũgamo waku atĩ maũndũ magĩrĩirwo nĩ gũthiĩ na njĩra ĩno tondũ wĩ mũndũ mũhe wĩra ũthurĩtwo nĩ mũingĩ nĩgetha ũmarũgamĩrĩre indo ciao tamba ũnyitĩrĩre o ũguo gavana tamba ũnyitĩrĩre oro ũguo nĩ ngũka harĩwe o ũguo ndũkarenge thimũ nĩ ngũkorwo ngĩũka harĩwe thutha wa ndagĩka ĩmwe na ndĩrenda kwamba gũkwĩra ũhoro wa gĩthomo kĩa mwana waku mũciari wothe akoragwo ena itanya rĩa mwana wake ũrĩa angĩthomera kũndũ kwega akinyanĩre kĩmathomo na ningĩ akĩrĩgie na kĩrũgamo kĩega gĩa kĩmĩtugo maũndũ maya mothe magagĩtwarana na nĩmo mekĩrĩirwo mũno kũrĩa Mogoko Tumaini Senior School aya maratigĩrĩra mwana waku nĩ agĩa na ũkinyanĩru wa kĩmathomo na to ũguo tu rĩu ningĩ agagĩcoka akarũngwo mĩtugo ĩno nĩ thukuru ĩ kũrĩa mwena wa Limuru sub county kũrĩa gwĩtagwo Red Hill na Mogoko Tumaini School nĩo maratongoretie Limuru sub county marĩ na mean score ya 7.0 magacoka makaiyũkia namba 21 harĩ mathukuru 406 marĩa me Kiambu county na ũgĩtara thukuru iria itongoretie private thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ndũngĩaga gũkorwo ũkĩgweta thukuru ũyũ wa Mogoko Tumaini Senior School wĩ Red Hill kũndũ kwega mũno na kũhoreru kũndũ kwega mũno na maũndũ megiĩ mathomo admission ya arutwo grade 1 harĩ pathways cia STEM arts and sports Odoma na social sciences icio thĩ nĩ irathiĩ na mbere ndenda gũkũnengereria namba ya thimũ nĩgetha ũmarĩrie namba nĩ 0715094300 nĩ ngũgũcokerera namba ĩyo oro rĩngĩ no angĩkorwo mũciari nĩ ũrenda handũ mwana waku angĩthomera na akinyanĩre maũndũ-inĩ mothe megiĩ mathomo nĩ wenderera ũmũtware kũrĩa kwa Mogoko Tumaini Senior School reke tũcokererie mĩario ĩno na gavana wa Kiambu Mheshimiwa Kimani Wamatangi ndakorwo ndakũria gavana n'ũyũ ũrakũhũra gĩũteti tondũ ũraiga nĩ mbara cia gĩũteti Gatonye ũcio nĩ ũhoro njarĩte ihinda inene mũno yes nĩ kũrĩ andũ matanyendete andũ aingĩ na ndaiga ndakwĩra na noguo ngũcokera oro rĩngĩ atĩ ũngĩkorwo wĩ mũndũ waragia maũndũ ma na wendete ma na especially wĩna gĩtĩo kĩa wĩra ũrĩa waheirwo nĩ andũ nĩgetha angĩkorwo nĩ ũhoro wa ma ũkarũgama na ũhoro wa ma kĩrĩa gĩ kĩa mũingĩ ũkaiga nĩ kĩa mũingĩ no ũkarũgama nakĩo ũkarũgama na kĩhoto ndũngĩendwo tondũ rĩu naguo ateti aingĩ mendaga kũhũthĩra ihinda rĩa mũndũ athurwo rĩrĩ ihinda rĩa kwĩguna okay na kũhahama kanyamũ kanini karĩa karĩho rĩu tondũ mwerekera ũcio nĩ mwerekera ndaregire kwendwo kuma tene na niĩ ngakĩyũmio ta wakahĩ ngakiuga rĩu tondũ nake ona Mwathani Jesũ atũraga o gũkũ nake agĩkĩyũmio oro ũguo rĩ gĩkiuga rĩu niĩ mũreke njikare ũguo tondũ ngwenda wona ndarĩkia wĩra ũyũ wakwa rĩ rĩrĩa ngainũka na ngahota gũkoma ngona toro okay itegũtinda ngĩhahũka atĩ he indo ndahingũrĩrie mĩrango cirĩo arĩa twathurirwo nao nĩ wakoretwo atĩ nĩ wate ũkerwo ũrekererie indo cia mũingĩ ithagumio Gatonye rĩ wa mbere he kĩmumu kĩa ajumbe a Kiambu okay maigana ũna makabanga marĩ ũngĩkurubu-inĩ kĩu magĩcoka magĩthiĩ magĩcerĩrĩria arĩa mena wabici mangĩ maiga igũrũ mena hinya magathiĩ wabici ĩno ĩngĩ magagĩcokanĩrĩria andũ acio othe magakĩheo ũhoro magakĩrwo mũndũ ũyũ nĩ mũndũ mũũru tũrenda kũnina magakĩcokanĩrĩria andũ mawabici-inĩ rĩu gwakĩrwo rĩu njama nĩ yabangwo na nĩyo wakĩona ya gũkĩndamũra na njĩra ĩyo gavana wanagweta ũhoro wa mũgũnda wa Del Monte ũcio nĩ mĩgũnda mĩingĩ kĩrĩa nĩ mĩgũnda mĩingĩ mũndũ ũgwĩtwo Gatonye thĩinĩ wa kaũntĩ ya Kiambu mĩingĩ okay mĩingĩ na rĩu kaũntĩ ĩno itũ nĩ kaũntĩ na nĩ kũndũ guothe kenjuge nĩ bũrũri wathũkire mũndũ ũgwĩtwo Gatonye andũ itũ magĩthũka andũ makĩmenyera
indo cia werere na kuhuthiraga hinya na kirauni waheo giti kaunti-inĩ nĩ gũkoragwo kwĩ mawĩra marutagwo andũ matendaga marutwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Gwatuĩka no waheo gakandarathi kanini waheo ga gwaka kĩrathi ta ici wonaga ngĩaka gwatuĩka mbei ĩyo nĩ hũrwo maita matatũ nĩgetha andũ mone kĩndũ gĩa kũrĩa. Rĩu ũngĩra andũ rĩu gũtithiaga ũguo gũkũ kĩa kaunti ya Kiambu na Gatonye nĩkĩo ũrona na nguga ũguo itegũtinda atĩ ngĩgũmĩra mũno rĩ, nĩkĩo ũrona hetwo maũndũ tũnini tũrekĩka thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu mĩaka ĩyo ĩtatũ tũkoretwo tũrĩ ho. Ngwĩciria nĩ ũgwĩte maita maingĩ ngĩcokera ngoiga mĩaka-inĩ ĩyo ĩtatũ nĩ twahota na thirikari ĩno yakwa kũnina thĩna wa gĩthomo gĩa ciana cia gũthiĩ ĩrĩa ĩretagwo tene nursery school tũmĩtaga ECD, tondũ harĩ mathukuru marĩa mothe me kaunti ya Kiambu mathukuru 542 nĩ njakĩte rĩu na ngathondeka na ngarĩkia mathukuru 512. Wow. Andũ aya maheanaga iheo kuma kũrĩa Rũraya, angĩ maheire kĩheo kuma kũndũ gwĩtagwo Bangkok. Moigire nĩ history, tondũ mathukuru maya wona ndanjakĩte 512 ndĩmakĩte kuma nginya marĩa makirwo hĩndĩ ya mũkoroni ngaka thĩinĩ wamo macukuru ma ciana. Na nĩ thukuru comprehensive ti kĩrathi, nĩ thukuru mwega na ndigũtinda ngĩgĩthiĩ details tondũ ona Gatonye rĩrĩa ũrĩ na mweke ũrĩthiĩ cukuru-inĩ ũmwe kana ona athikĩrĩria aitũ makona cukuru mathukuru marĩa tũrathondeka, thukuru mwega wĩna irathi cia mwana wa kũingĩra kuma PP1 PP2, wabici cia mwarimũ, tũgaka kũndũ ciana ithakagĩra, tũgaka riko rĩega, ciana igathondekerwo feeding program, ũkaigua atĩ mwana wa mũthĩni wa Kiambu mũndũ wĩho ona ũtuaga kahũa kana ũtuaga macani, mwana wake athiĩ cukuru arĩaga itumbĩ ta ciana cia gĩtonga mũthenya, nĩ anyuaga bagiti ya iria na akanyua ũcũrũ wa vitamini na gũthondekera ciana icio, ũkamahe mabuku, ũkameka atĩ nĩgetha kana kau gakenda gĩthomo gakahumbwo wega uniform njega. Rĩu nĩcio nĩguo ũgarũrũku ũrĩa tũrehete thĩinĩ wa gĩthomo Gatonye, na to gĩthomo gĩgika ndũgũkĩnjĩtĩte interview ya kuuga maũndũ marĩa njĩkĩte nĩ ndĩrĩũka kũhe andũ ũhoro ndĩrehete kũu but niĩ ndĩreciria rĩu maũndũ mau nĩ maregaga gũkenia andũ, tondũ andũ aya marona ta ũrageria kwĩĩkĩra hau nĩgetha hihi ũgĩtũũre ũganagwo ndiũĩ nĩkĩ gĩthĩnagia andũ. Ithuĩ ndonire mũjumbe ũngĩ akĩmomora thukuru kũrĩa Gatũndũ actually nĩ gũgũka hau tondũ ndonire ciana 86 kana ka mĩaka 4 kana ka mĩaka 5 gagacoka gũtuĩka atĩ thukuru ũcio wa momorwo karĩthiaga kilomita 5 gũcaria cukuru o mũthenya, na ngĩwaka ndawakaga thutha wa kũhingũra na nĩ njakaga cukuru ũcio ndĩũrĩkagia na mĩeri 5 twana tũrĩa tũkire kwĩyandĩkithia immediately ciana 86. Kaunti ya Kiambu ĩrathomagwo nĩ ciana mathukuru mau itanaingĩra marathomaga ciana 29,000, thaa ici ndĩna ciana 48,000 thĩinĩ wa macukuru mau. Ciana icio imwe itironaga gũthiĩ tondũ kana gaku Gatonye andũ arĩa makoragwo na kũrĩa macani-inĩ rĩ, marĩa makoragwo na kũrĩa thĩinĩ ũgakoraga atĩ thukuru ũyũ waima haha ũrĩa ũngĩ wĩ kilomita 6 rĩ, kana ka mĩaka kilomita 6 gathiĩ cukuru atĩa na tũngĩ tũraikaraga mũciĩ. Rĩu thiĩte kũngĩ makagĩra mathukuru ma mũthemba ũcio ngũkiuga hihi maybe maũndũ mau mamwe niĩ nĩnjũĩ matikenagia andũ, no ũcio nĩguo wĩra ndagĩthurĩirwo. Wakĩrĩ ũgoni ta maũndũ mau kuona mathibitarĩ nĩtwakĩte mathibitarĩ maingĩ tũgathondeka mĩtaratara mĩega ya kũrehaga maũndũ ma ndawa, nĩtũthondekete maũndũ ta wiki ĩno Gatonye kuma ũmũthĩ tũrekĩra matawa 15,000 ma solar thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu nĩgetha na tũgathiĩ tũgathondeka mĩbango mĩega ya kũhonokia mbeca. Ngĩingĩra thĩinĩ wa kaunti ĩno Gatonye mbeca ciroraga mwaka ũmwe iroraga mbeca makĩria ma bilioni 3. Ta wĩũria atĩrĩrĩ, nĩ ndaingĩra nĩtwekĩra mũtandao mwega wa kũrogota mbeca cia mũingĩ ũtarĩ na ũici, mbeca cirarogotagwo bilioni 2 na milioni 900 o mwaka. Nĩ mwaka ũcio ũmwe tu ndekĩra njerũ nĩ twarogota bilioni 5 na milioni 500 na mwaka ũmwe. Ũguo nĩ kuuga atĩ ciongerereka na makĩria ma bilioni 2, na ti atĩ nĩ andũ othe wongerera mbeca, ti andũ erũ moka kaunti ya Kiambu no arĩa mararĩ kuo. Kĩũria nĩ mbeca icio cirekeragwo mĩhuko yao. Rĩu waigua maũndũ mau mothe marathiĩ magĩkĩkaga harĩa na harĩa stage nĩ njake njerũ kũrĩa kũngĩ Karũriku, Kĩmende nĩ tũraka na kũrĩa kũngĩ Kĩkũyũ. Rĩu maũndũ mau
mothe wona magithii uguo ni tondu he ugaruruku turehete na ugaruruku uria munene ni wa uigiririki. Okay. Gutiri ugaruruku ungi ungirehe wa mbere hari utongoria wa muingi wa visit eno ndi takomba kurehe uigiririki thini wa vicio. Riu maundu mau ni makigiragia mundu akorwo akiendwo. Okay. Riu nikio ukiona watu kama mundu tondu githurano ni gia kuhiriria. Riu mundu ni amenye uria ekuninirwo guku tene atanakinya hindi na githurano. Gavana hindi twaiguire gwaku ni kwarathukio rithathi. Nyumite kanitha ndimite kanitha Kiambu Kiambu Road. Yagwire nyumba thiini. Ndegire gwo gatonya ndakinya mucioro uguo ndoi makanitha ndimite kio tha nyanya na kindu uguo ngioka ngikinya ukita tha kenda. Ngikiga ngishuka ngari oro hau uguo. Leo tondu njikaraga Kiambu njikaraga gicagi. Mugunda-ini ngigicomoka na ngithii gucutheria handu ndaiguire mundu akirenga miti thutha na nditwikirite watho nigetha tuige matura maitu mega andu matikarenge miti oro uguo ovyo mundu akenda kurenga muti ukarengwo hena gitumi no kahandwo ungi riu ngigithi gucutheria niki mundu ucio ararenga miti gukinya ungiaragia na anduri riu ni ndaiguire shwa alafu gicoka gucutheriria riu mutumia ukite tengerete akuite rithathi rithathi ino ikirio kuria gwake no akuri riu hatu na thigari haha matwikiorania aya mareka ati akire mundu gutwariria agikira mwena uyu ungi agithi kunengera mundu ungi riu rithathi wandehere amwire riu anjire ati aigua tari kindu kia gutha nyumba riu ni kindu ta haria nungi ni kindu ta mita 5 kana 10 yokera iguru ya gutha gwake yatonya mabati-ini yaringoriro wa ciana haria ciana ithakagira ona ariraga muno igaga ati ni Ngai watuma ciana guthakaga nja yaringire uriri piro-ini igithesha piro ikirethesha mattress ikiguthathirwa mio irethi na riu tondu uri guku ni gukiri na miti na mutitu hari ikuria kianda riu mundu ekuhitha ho aking'etia no ngai akiri munene tondu matiakibaurire uria makiendaga hindi iyo na tutikiri na wasiwasi tondu naguo kwira gugutira wiregi utuire. Okay. Riu gugutuya ndiaki gugwatekiwa ati turarira ndiga no nginya turute wira wa andu akaunti ya Kiambu na uti wira wa kurutwo ni igwe mundu nirakwiyumiriria tareke tukirikia to mathaa marathi makunderete gavana ngurie ngwataniro yaku na MCAs ihana atia tondu hihi gaka ni kaundu kangigicoka gutuika kahota twanaigua maundu megiaga impeachment makiaririo hau kabere ina ni turonire mundu ati gavana magitwo riu ni mundu roimite acting kana did I understand yes acting governor akiabu or something wa mbere ndui gwiciria hi ni gukira aria meciragia ati meka maundu maria gweko maundu maria mothe mekagwo ri kama gwiciria ni magithondekete wa matangi ni athira kana ndangihota gugiukira ringi kana ni gukua ni thina ucio tondu gukiringitwo na njira ya muthemba ucio na gweko maundu ma muthemba ucio ona wahota kuma wikiragwo mai thibitari riu ni makire na mwihoko wa muthemba ucio riu ndungikiaga mundu gukiuga hihi riu ucio na ndangihota gukira haria ari ni mayarekirwo ndangihota gwikinyia haha no makimenye twi mbeu ya Ngai ire tomaga ne tahohaga riu koguo twikuona wira ni tukurutana ni tukurikiriria bata ni tutungatire andu a Kiambu na andu a Kiambu ni matuaga itua gutire ithuranagirwo mawabici ma borithi kana mawabici ma nene agi aria mena hinya wa guka kunyamaria mundu hinya wa gwikira mundu giti ukoragwo na muingi uria unyararagwo riu koguo ni hau ni ndikoragwo ndina wasiwasi tondu na ni hindi wiguaga nginyararwo kuria na ngimenererio ati ni heanaga tucui na mbembe na ndu na tukurwe acio riu acio mamenagwo nani acio nio maheaga mundu kura riu koguo ni acio ndina wasiwasi MCA ni ndamarutire wira tukinyitana na MCA ya Kiambu tiga MCA ungikorwo ena rwake MCA wothe wina bata na utongoria mwega na MCA wina bata na andu aria mamuthurire gutire MCA tutanyitanagira nake na gutire handu tutatwaraga uthii wa na mbere riu ni kuri umwe eri atatu hi mangikorwo magitwo na haria maheo mbeca kana merwo atia
no nacio mbeca gutire mbeca mundu angeheo cigana gitio kia gucokeria muingi aria makuheire giti mundu hegwo giti nigetha atuthio kanyamari andu aria angi no ni ndigudi na wasiwasi tondu MCA za Kiambu iki majority tukoretwo twina wiguano mwega tukiruta wira hamwe. Okay. Wodi cia Kiambu katonye ni 60. Yes. Gutire handu ungithie wodi imwe uguo thiini wa kaunti ya Kiambu ndakwira jakite mathukuru 512 gutire wodi imwe itakite mathukuru makiria ma mathukuru 5 na gutire handu thutukanagia matawa mo regwa ndirekera kundu guothe jakaga mathibitari wodi ciothe varavara to nicio ndirabiria ndiraka wodi ciothe nuko ni uhoro cio wakugati uri ati anga hiana ni ndungatagira muingi. Okay. Na KMC athuritwo tanie ngamwira rutwa nyitana niguo tukuhota guthondeka itura riu hihi ungikeigua ona muingi magigwa ti mundu ena huraiga maundu make mamenye ni mundu urenda nda yake ni mundu urenda maundu make ndarenda uthi wa na mbere tondu na muingi wa Kiambu gutire mundu tangicuthiriria handu kuria o haria ari kana aimete itura riku atekuga heka undu arona gekitwo ni thirikari ino. Okay. Akoguo ni kiringira andu itwa Kiambu no tunyitane tondu kaunti ino tutirari na bahati mbere he miaka turari na 10 iria ya mbere ya thirikari cia ici cia matura cia devolution miaka itu ni orire muno tondu turaturaga bara cia mithemba ino turaturaga ngucanio na siasa itari na kuri iri. Okay. Na riu koguo kireke njuge tondu no wega ukiaria ta mutongoria wa kaunti na especially wa gweta hama MCA njuge ritariri ni turari na bahati njega muno ya gukorwo twaigira na assembly njega tondu majority ya MCA ni andu wega muno. Okay. MCA ritariri ni marari andu mena gitio muno na ni njuge kuringana na twaritie ni tukurehe ugaruruku andu makaigaga he thirikari irathuritwo mwaka wa 2022 na 2027. Okay. Ya MCA acio na wa matangi irarehire ugaruruku nigetha gaya tuteithia tono tugakihoya giti giki ringi gatonye ri tugiteithio ni Ngai na andu aitu metekere gutuhe giti giki tuguthe miaka 10 ri ni tugatiga tuiga history. Okay. Ati wira ni urarutikire ni njui andu ni mangatwira 2027 muico-ini tondu ndigwiciria ni hari thirikari ingi gakorwo icoketie ma MCA maingi maguthurwo rita ria keri teno turari nayo. Okay. Okay. To na MCA aria mehaku mundu ni araruta wira wake twarikanira gathie ku implement ira twarikanira. Okay. Koguo no ukijite njuke studio gatonye nenda kuonana ni ngugwita imwe ya thiku ici tukiaria maundu macio magweta ma maendeleo kwenda ukimenya uria uhana ndihona ndiroho juu Kiambu riu moto itu tugaga atiriri gatonye. Yes. Kazi ndio hiyo, roho ndio hiyo. Okay. Riu koguo roho ni ucio wa kuruta wira na kurugama na kwaga kuinaina na kwaga gwitigira. Okay, thank you. Na kuhakikisha ati wira ni urarutekana njira ria yagirire. Asante sana. Thank you Mugavana. Wigirire kigatonye. Aya, gwendithirie muthenya mwega Gavana. Thank you muno gatonye hapo. Thank you. Rathimo nawe. Na ndo Kiambu kireke na ndeke magaithie na ndeke mere na marathimo. Na Kenya ngima handu ya rugama ya Kenya. Na ndo othe agicigo gike gitu twitaga gya kirima. Okay. Ndimagaithie othe. Asante sana. Thank you. Thank you. Kitukinyie hau na mathaa maitu ndona ni mainikirira Kiambu Arone waiki imagine rithathi gaikio haria mwana akomaga igatura ivati igatura piro igatura mukondoro ikagwa rungu oriri ikumaka ukuinaina. Anyway, katwabe tuthie mohoro-ini ma thaa ithatu iro ni mitambo ya Kameme FM wa Keirowe kuria Murera. Thank you ni ndona message yaku na ngeira maratwandikira.